Nĩngatho mwena wa studio na ugeini waku ndina athikabu kuma kanitha-ini ngũrani gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru no muthi mararĩrĩria ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo bũrũri-inĩ ĩgĩtongorio nĩ mbeũ njĩthĩ na ĩmwe kwa ĩmwe reke ngorwo ngĩnyitanĩra na amwe ao tũigue mateta mao kana ndũmĩrĩri yanyu kũrĩ thirikari. Nĩ tũronera mũtongoria wa bũrũri hwaĩ-inĩ wa ira akĩaria na tũrona ũthũkangia mũnene wa indo kũrĩa mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, ũndũ ũmwe na gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrĩa anake erĩ marĩkĩtie gũkua na angĩ 20 magathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ngũrani kumana na nguraro cia rithathi. Hihi mũrĩ kanitha, tũkĩanjia nawe Bishop, mũrĩ kanitha mũrũgamo wanyu nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ngucanio iria iragĩthiĩ na mbere ndagĩka-inĩ ĩno bũrũri-inĩ? Miriona nĩ gĩthomo kĩnene mũno atĩ ti ciana tũrandĩrwo nacio, nĩ andũ agima mathomete makarĩkia ma university magacoka magacaria mawĩra magacoka makaga. Okorwo nĩ constituency no ndaiguire makĩmiuga tarĩ mboma mĩwe yothe. Rĩu aya ti andũ arĩa mokaga makerwo nĩ ateti kũhana. This is a different lot altogether. Nĩ andũ elite, nĩ andũ moĩ. Number 2, andũ aya nĩ andũ mareretha atĩrĩrĩ, mathomete makagĩa madigiri, matirĩ wĩra mĩaka 2 mĩaka 3 mĩaka 4. Ũguo andũ aya nĩ andũ stressed, nĩ andũ mena pressure. Andũ aya mũndũ stressed, mũndũ ena pressure, mũndũ ũcio ũgĩcoka mũprovoke ndoeke maũndũ manene mũno, tondũ mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ aregete nginya gũkua nginya atĩa. Rĩu mũndũ wa mũthemba ta ũcio rĩ nĩ ekwenda arĩrio wega na onererio maũndũ, no ningĩ ti kũmũprovoke even further. Na no njende kuga Your Excellency the President ta mũciari na mũtongoria wa bũrũri ũyũ, ona mwana mũnini nginya gwitũ mĩciĩ nĩ tũramathikĩrĩria ona tũnini mũno, tondũ wa gwathikĩrĩria kuona kagũthithia remote thĩ gakagũthithia kĩthĩ, tondũ ũguo rĩu nĩguo mahana na nĩ generation ĩno. Na kũratha ciana ici na gũciũraga na kũhũra ciana ici na thimbo moko na gũciunanga na gũcihũra na marithathi, that's a big solution. Kĩrĩa gwĩka kũprovoke rĩu nginya aciarie ene ciana ici provoke nginya andũ ao, finally bũrũri ũkorwo wĩ chaotic na thigari itihota na gũcontrol, ona ningĩ ona jeshi ndĩhota gũcontrol. Koguo anja ya ndeto ĩno ti KDF, anja ya ndeto ĩno na ti borithi, anja ya ndeto ĩno ĩna His Excellency the President. Number 2, kĩndũ ta parliament na mangĩraroria mone the magnitude of the opposition to this contentious bill, mone ũndũ nĩ mũnene mũno, tondũ nĩ njũĩ mũkĩrĩ na information. The government has got the information from the NIS na nĩ maramwĩra ũrĩa andũ mahana na nĩ andũ aigana rĩera andũ mathikagĩrĩria rĩera ũrĩa rĩhana. Hihi tũkĩaria nawe nĩ ũrona ta njĩra ĩyo twerekeire ta bũrũri ta gũkorwo ĩkĩrehe kĩhonia kĩa mĩrũgamano ĩno yothe? Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Bethwel Bugua wa the Ark Church International Mission. Kwĩciria njĩra ĩyo ĩroirwo nĩ president ti njega, nĩ tondũ twagĩrĩire biũ gwĩciria nĩ aya mararutĩrwo KDF na nĩ andũ arĩa marathikĩrwo thiti ciana citũ. Andũ aya nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthikĩrĩrio tondũ nĩ ciana na nĩ ciagĩrĩirwo nĩ ciana nĩ andũ agima, o to ũguo twĩrwo nĩ andũ mathomete, nĩ andũ mathiĩte through katiba na makamenya ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo gĩkwo, na koguo ona magĩũka kũreason marareason ta andũ agima. Tabarĩra ya uge ũcio ti uge wakwa, nĩ uge wa athikabu kuma makanitha-inĩ ngũrani gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru makiuga nĩ mathirikari na mũtongoria wa bũrũri nĩ mabatiĩ gũcokia mbara nginyo mamenye ũrĩa mekwetha kĩhonia kĩgiĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo bũrũri-inĩ. No macio kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru ngũhũndũrĩre mwaro mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengiũ mũno mũndũ